ndugitagwo Compassion na mwanake oni athiete wega otoria Bishop arauga mwanake uyu muiretu ucio ora uma inoro muthi ni aramuheire ng'ombe free of charge ni akuhe ng'ombe na ni akuhe andu angi tondu Ngai ni amuhete na nikio ndiho ndugame nake aria maramuhura makauga tingirira ndo aria mareka maria mange njugire undu ni muhuthu we wauga ngukwitire na mbia tafadhali ni ndakuhe rutha uke gwakwa wikare kuma kiroko ngicihe irio nginya hwaini nginya ngirogota matumbi wauga ng'ombe ndirauma iria riu uthie kiugo kiu wikare kuo kuma kiroko ikamwo nginya hwaini uone ng'ombe riku ni tutige ngarari tuke o Jesu akararirio ati ndathecetwo misumari no ithuĩ turarĩithia tukura tutiraruta wĩra no rio kuigwa ni arituhirwo muno oke ngire kĩnji ndina kĩnji ndĩrenda gũthondeka ngĩingĩria mũndũ ngũheage irio hau no kũrekio takarekia so thengio muno namba yako ya thimũ nĩ 0717 108 735 kana 0702 875 358 njĩraga mũndũ gũtirĩ kĩndũ ndĩtigĩrĩte thĩ no tiga gũthiĩ na magũrũ koguo na inyuĩ mwarenga hau mwĩkĩre online mũrumane ũkĩrumana urumane ciugo itangĩtũma thiĩ na magũrũ tondũ ndaigua nerves igĩũkĩra nĩguo nguona nĩ mwahĩtia thank you andũ a Ngai mũrĩega rĩngĩ Bishop na Reverend mũrĩega tũrarĩ na gĩthomo gwakwa gĩa gũbundithia arĩmi Mr. Francis akĩnjĩra nĩ agoka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ngĩmwĩra mũgathiĩ nayo akĩnjĩra tũgathiĩ na Bishop ngĩmwĩra Bishop na nĩguo arangagĩrwo mũkuhanagĩrĩria nake ngenda kũmũgeithia na moko niona tũtanathiĩ na mbere ngwenda kũgeithia ũũ ciĩko cia Bishop ciatha cia kũnyitĩrĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti nĩ cihutĩtie na niĩ ngĩra Mr. Francis niĩ nĩ ngona ciĩko ciotha na to niĩ ndĩ mũrĩithia wa ng'ombe na breeder ngĩra Mr. Francis nĩ ndĩkorwo na program na ciakwa ndirĩhagia o mwaka maita maigana the first time tũrekire program yatũheire andũ 1,836 ngĩũka ngĩmathomithia bure na ngĩmarugĩra tũtindanie nao he andũ knowledge ya ũhoro wa ng'ombe Mr. Francis akĩnjĩra nĩ gĩko kĩega mũno na kĩu nĩ gĩgũtũma ũrathimwo ona ithuĩ nĩ tũkorwo na Compassion ngĩmwĩra mũthenya ũcio mũgakorwo mũgĩthiĩ na ni nĩ ngoka ngũnyitĩrĩre ngũteithie tondũ wateithia igongona rĩakwa niĩ ndĩ mũcirika wa kanitha wa Gathoreki na nĩ ngenagio nĩ ũrĩa Bishop mwĩkaga ndĩ mũkenu mũno ithuĩ twĩtaga Samia Cattle Breeders namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 475 625 kana 0793 733 298 tukoragwo kũrĩa Gĩthũngũri ũngĩenda kũmenya ũhoro wa ng'ombe wenda kũ improve ng'ombe ĩrĩa wĩ nayo gwaku wenda kũmenya gũkama iria rĩingĩ ũkore Samia Cattle Breeders na tũtigaga nĩ twagũteithia na tũgagũkĩria ngathĩ ĩyo ĩngĩ maũndũ-inĩ mothe njina gwaka ciugo ona kũmenya ũhoro wa gũthondeka silage yeah. So thank you muno thank you very much ni undu wa support iyo Ngai wa moyo amwike wega na Bishop uthie na mbere na gwika uguo wikaga tondu gwika wega ni kuri irehi so kuma next week ni tugubanga na kururia ni njugire ndingĩũka na ngũkũ ikunĩkwo nĩ ng'ombe ndi mũndũ mũgĩ ingĩũka na ngũkũ itingĩonekana rĩu nĩkĩo njugire ndingĩũka na ngũkũ ikunĩkwo nĩ ng'ombe yambe yũke njoke niĩ ndehe ngũkũ so thiaga JCM headquarter na nyinaga ngathigina tau nĩ ngathiĩ Sunday. Tupigie hao watu makofi mazuri. So hena andu mokire kuma Nairobi na moiga mbeca icio neo. Ici nĩ ciaku. Rĩu ndĩrenda wĩrorere ng'ombe yaku ĩgĩtonya mũciĩ. Rĩu cũcũ nĩagĩa ng'ombe. Si tupigie Mungu makofi mazuri. Niki wa Mwangi ukaa. Niki. Mĩingĩ na ona nĩ makoragwo matiganĩte nginya na ngeji na gĩtũmi gĩo tũcagũre thikũ ici tũtirengaga mabati ma mita 2.5 na nuthu na mita 3 ũngĩenda ibati rĩraihu nĩ tũgũgũthimĩra kũringana na ũraihu ũrĩa ũrenda we na bundi waku no gũthiĩ kũigĩrĩra ibati rĩu roof-inĩ yaku ũka avoid joints another thing nĩ tũkũrehagĩra mabati o kũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Kenya o harĩa yarũma bora kwĩna bara iragereka nĩ tũgũkũrehera mabati maku na mwena wa Central ngari itũ yũkaga every Wednesday and Saturday tugatuĩka wa kũrehera mabati o harĩa mũrĩ
So for more information na basi tucire haha no utokinyire haria muri na njuge murathimwo muno ni undu wa guka kunyitirira cucu wa Mwangi na Lois Kim ni ainire na akiuga ni kabanga yungirathima mundu mwe no ya mami witu nigetha nina moka tamaya gakunikaga togatiga kuonana gererio wa Mwangi ni akunikiirwo thina na agoka karathima mucii wao koguo nawe ri twiragwo atiriri clap your hands until your time shall. Asante. Thank you. Thank you so much. Warega kuheana namba niki? Namba ya Ruiru ni 0709 100 470 ya goko Nyeri ni 0712 666 222 na ugioka haria Nyeri nini ni ugukora. Asante sana muhure irohero wega. Thank you so much. Twenda kurikia mwena ucio no ni turamenya twina timu ya haha ya Arsenal Kenya na nigwenda marugame moke haha mugitaragiria wa Mwangi Arsenal ni kuga atia okiuria kiuno wega wa Mwangi ni akiuria ni ugutaririo meha magiukira eni kirai rugama inyuothe mukero haha nigetha tukigie na mwari omwe akiaria on behalf kai kai murugamire timu eni timu ile tinene yo. Haya, karibu sana. Shikiria DJ. Nyona akigutha guthoguo. Praise God. Andu amukoro-ini mwathani akoso. My bishop, Rev Joy, and the entire congregation. Praise God. Nimukenete? Inimuramenya gukira ugakorwo wi kanyumba gathaka ti undu muhuthu. Muramenya gwaka kanyumba ti undu muhuthu. Tugeretie no ni undu wa hinya wa Ngai cucu wa Mwangi niwe ucio so riu enda kunyone etagwo Casper hatiri undu atangika anyway njitagwo Njuguna na ni nie coordinator wa gikundi kia Arsenal Kenya. Arsenal Kenya ni gikundi registered na nĩ gĩkundi kĩrĩa gĩsupportaga athaki a mũbira kana andũ arĩa makorwo mathako-inĩ. Wa Mwangi njugire ugayo wa Arsenal wakĩingĩra ũkĩrĩ thĩiniĩ. Thank you very much. Nĩngũkũrehera gacati ta gaka ka spekĩrĩte onawe nĩgetha ũkenage ta arĩa angĩ nĩguo. Reke njuge nĩtũcokeirie Ngai ngatho na twĩ ta Arsenal Kenya na Bishop Ben eta member witu ne atwirire na twamenya project ino ni rathi na mbere tukimwera Bishop Ben tunengere undu tungika agitwira kedore Alpha ni mekite urke Arsenal Kenya muge guthaka gate no njigwe ndi mukenu na mucio utahoragwo hodini wao mugikuyu mucio utahoragwo hodini wao no amurogi tuzona ngani murogi. So muci wa cucu no nginya uhuragwo hudi na ningo twekirire ka gate tukiwa twita Arsenal Kenya Kiambu branch. O muci wa cucu wa Mwangi ni uri huragwo hudi na tukiwa ni tukunyitana twikire ka gate. Gate ira murona haria ni undu wa andu aya among others 60 members, we are 60 na angi matari registered aingi muno tukinyitana tukiwa no nginya muci wa cucu uhuragwo hudi. Nie ndita mu member ndi umwe living testimony. Testimony ni wira woria ureretwo ni cucu. Hima miandigire na ndina miaka 7. Cucu akinyita guoko kinya ngigana. Riu ngicoka ngiuka gwa cucu wa Mwangi. Ndaigua ndi mucii. So andu ega a Ngai ni twendreni gwika wega. Reke tutikagayukanio ni mundu o wothe. Thank you. Reke tuturire mwathani. Reke tuture tunyitanite. Na nigetha ciana ta ici hindira cioka hamwe zikauga twathie gwa cucu wa Mwangi igakorwo ni kirathimo turagaya itiguo. Ni mwikite wega biu. Bishop Ben mwathani aguturie na maundu maria mothe urikaga. Amen. Reke Ngai atuikage wa gufuatana nawe handu hothe wathi. Wahura kona eno yoyo nawe. Wahura ria ingi area nawe itiguo. Asante. Tondu gutire kindu kiega ta gwika wega. Hindira wanyita mundu guoko wamukiria karui we wacoka
akinya gwake wakinya gwake rucio ni mukahuranira thimu itiguo reke tutuike andu a kunyitana twendane na tuike wendo ucio twinaguo utuike wa gututuria tondu gutire kindu kiega ta wendo iti undu wa ma soso ni urajikua na ni handaga soso tondu soso no me soso ni ale tusiasa tunini uguo soso thengio riu reke ngwire may God bless you reke Ngai akurathime amen na guturie matuko maingi ni ndoka mukuru-ini ngoka kugeithia iti undu wa ma thank you so much ndacokia ngatho na Ngai amurathime inyuothe asante sana amen thank you mahure iruhiru wega kai mwathi Bwana asifiwe. Ngeithi Bwana asifiwe. Ndero hatiri undu itangika. Njitagwo MC Casper gwitu ne Gikuyu. Kuria guothe barabara ciothe nĩ rami. Kata ya mũmbunge wetagwo Kĩmani Icũng'wa. Kũu nĩkuo nyumĩte na ndingĩhitha. Na nĩkuo ndutaga wĩra. Bishop Ben mũrata wakwa. Twamenyania nake ndĩ DJ Kameme. Koguo nĩ mũrata wakwa kwa kuma hagatene. Mũthuri ũguo aiga nĩguo ngwendaga kuga koguo ndikuongerera. No he gĩbungo kĩmwe ngũina. Ithe mũtio hatiro itangĩka. He karĩmbo ka Ruth wa Moyo nyendete mũno. Ĩgaithiaga atĩa Ngai? Nĩ wega mũno mũno baba, we Ngai ũcokagia mahoya, nĩwe ũnginyithĩtie haha, amũkĩra ngumo nogoci, wĩ mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa we mũthamaki, mũrũthi wa Juda. Gĩbungo kĩu kĩkiugaga atĩrĩrĩ, ũndugĩte no tugi mũingĩ, ũkahotithia kũrũgama, ndĩrahagĩra wega waku, ngĩgwĩta na marĩtwa maku, wĩ mũthamaki, mũrũthi wa Juda. Komana rwĩmbo rũu nĩ rwendete mũno, tugaga atĩ Ngai nĩ akinyanagĩria mahinda mothe, na nĩwe tũgũtũũrĩra. Niĩ ndithomaga na JCM, thomaga kanitha gwa PCEA EGM, na rĩrĩa ngoka JCM no nginya ngaina harĩa. Nĩ ndĩraigua ngĩina Bishop, na nĩ njũĩ nĩ wa maka mũno, no ũmenyerete kũrĩa ũguo wĩyũmbia Ngai ena hinya, no tũrathiĩ rũgendo. Asanteni sana. Bishop hena bendera ciĩ haha airĩtu o matanageithania. Nĩ njũĩ wa Arsenal no wendete Arsenal mũno, tũgũkũnengera ha tũtikũona chance ĩngĩ ya kwaria. Nderetwo nĩ George Best, bendera ici ciroga kũrĩa JCM harĩa cigwĩkĩrwo, na nĩ ngũkwĩhoya mũno ũmĩ-receive. Nĩ twendete Arsenal mũno na tũnyitithanĩtio nĩ mũbira, ũguo mugaga athũngũ nĩo matũnyitithanĩtie na gũtirĩ kũndũ tathiĩte, tware nginya kũrĩa nĩ Kigali kũrĩa Zambia nĩ ũndũ wa timu ĩno. Nĩ timu Bishop endete mũno, na nĩ tũgũkwĩhoya wamũkĩre bendera ĩno yathi kũrĩa JCM he harĩa ĩgwĩkĩrwo, ũmĩamũkĩre ũguo nĩ tondũ wa wendo ũcio. Karibu sana. Asante. Na nĩ tũkwarĩtie nĩ tũchataga na Havertz, Kai Havertz wa Germany, nĩ tũgũtwitĩte kũrĩa X. Havertz, I hope you're watching this. So this off. We have delivered it. Na tugaga Arsenal, ugaguo Arsenal. Wow, Havertz. Asante. Asante. Akĩrĩtwo maigarĩtwo maikarĩte thĩ. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ona niĩ na hamarĩtwa njĩtagwo Grace na Bishop Ben na Reverend Joy na andũ othe mũkĩte. Ithuĩ twĩ haha ũkwĩra Ngai nĩ thengiũ, na Ngai wa muoyo amũrathime nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra. Asante. Praise God. Amen. Praise God. Mũtirĩ akenu. Ona ithuĩ tũrĩ akenu nĩ gũkinya haha twĩ Arsenal. Tũkĩte nĩ Bishop na Reverend nĩ gũtwarika gũkũ nĩgetha tu support cũcũ. Tũrĩ akenu, thank you. Asante. Mahure irohero wega.
Thank you so much. Darwa mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno na nĩ ndĩrenda nĩgetha rĩu tũnengere Pastor Frank nĩgetha tũmenyithanie na atungatĩri arĩa othe marĩ gũkũ no tũtanakinya hau chairman ndũgeithanie gũkũ na nĩguo arĩ kũraihu. Patron nduge kaũndũ o hau. Praise God. Mwathani agocwo ni andaruga maha njĩtagwo Chris wa Kĩbiru o ũguo mũkũiguĩte mwerũ haha nĩ wa Mwangi. Niĩ nĩ patron wa JCM kũrĩa United Kingdom Ngeretha kũrĩa bishop witũ egũkorwo agĩcera next week. Anĩkĩo ndĩrokĩte Kenya, ndĩrokĩte kũbanga thabarĩ ya bishop witũ Bishop Ben na Reverend Joy magakorwo makĩũmbũka next week mũthenya wa Thursday. Tũgakorwo tũgĩthiĩ nao tũthiĩ tũcere mabũrũri mau ma Ngeretha na tũcoke tũthiĩ kũu gwĩtagwo Njĩrĩmani, tũcoke tume hau tũthiĩ Baranja na tũgakinya tũgathiĩ nginya kũrĩa gwĩtagwo Italy. Ũguo Bishop Ben egũkorwo na inyuĩ gũkũ kahinda ka wiki igĩrĩ tũgũkorwo nake kũu mabũrũri mau ma kũu Europe. Niĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ, nĩ twarĩo gũkũ gwa cũcũ na Bishop Ben wiki ĩno Wednesday tũkũrehe indo na tũgĩkora cũcũ na agĩkena mũno. Niĩ Bishop no ngũcokeirie ngatho mũno o ũguo mũthuri waria haha ũcio wa Arsenal oiga Ngai athi na mbere na gũkwarĩrĩria mĩhaka no thi na mbere na kũruta wĩra ũcio ũrutaga wa compassion. JCM nĩ kanitha ya compassion na nĩkĩo ithuothe tũkĩte haha kũnyitanĩra na cũcũ kũhingũra nyũmba yake. Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime. Amen. Thengiũ mũno. Asante mũhũre irohero wega. Cũcũ ndũgĩtagwo compassion na mwanake ũyũ nĩ athiĩte wega o torĩa bishop arauga. Mwanake ũyũ mũirĩtu ũcio uma inoro mũthĩ nĩ aramũheire ng'ombe free of charge. Nĩ akũhe ng'ombe na nĩ ekũhe andũ angĩ tondũ Ngai nĩ amũhete na nĩkĩo ndĩho ndũgame nake. Arĩa maramũhũra makauga tingirira ndo, arĩa mareka marĩa mangĩ njugire ũndũ nĩ mũhũthũ. We wauga ngũkũ itirĩ na mbia, tafadhali nĩ ndakũhe rũtha ũke gwakwa wĩikare kuma kĩroko ngĩcihe irio nginya hwaĩ-inĩ nginya ngĩrogota matumbĩ. Wauga ng'ombe ndĩrauma iria rĩu ũthiĩ kiugũ kĩu wĩikare kuo kuma kĩroko ĩkamwo nginya hwaĩ-inĩ uone ng'ombe ĩrĩkũ. Nĩ tutige ngarari o Jesu akararirio atĩ ndathecetwo mĩcumarĩ no ithuĩ tũrarĩithia tũkwĩra tũtiraruta wĩra. No ũrĩa ũkũigua nĩ aritũhĩrwo mũno oke ingĩre kĩnji ndĩna kĩnji ndĩrenda gũthondeka ngĩingĩria mũndũ ngũheage irio hau no kũrekio takarekia. So thengiũ mũno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0717 108 735 kana 0702 875 358. Njĩraga mũndũ gũtirĩ kĩndũ ndĩtigĩrĩte thĩ ĩno tiga gũthiĩ na magũrũ. Koguo na inyuĩ mwarenga hau mwĩkĩre online mũrumane ũkĩrumana ũrumane ciugo itangĩtũma thiĩ na magũrũ tondũ ndaigua nerves igĩũkĩra nĩguo nguona nĩ mwahĩtia. Thank you. Andũ a Ngai mũrĩega mũrĩega rĩngĩ. Bishop na Reverend mũrĩega. Tũrarĩ na gĩthomo gwakwa gĩa gũbundithia arĩmi. Tũrarĩ na gĩthomo gwakwa gĩa gũbundithia arĩmi. Mr. Francis akĩnjĩra nĩ agoka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩmwĩra mũgathiĩ nao, akĩnjĩra tũgathiĩ na Bishop. Ngĩmwĩra Bishop na nĩguo arangagĩrwo mũkuhanagĩrĩria nake. Ngenda kũmũgeithia na moko. Niĩ ona tũtanathiĩ na mbere ngwenda kũgeithia ũũ. Ciĩko cia Bishop ciatha cia kũnyitĩrĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti nĩ cihutĩtie na niĩ ngiuga ngĩra Mr. Francis niĩ nĩ ngona ciĩko ciotha na to niĩ ndĩ mũrĩithia wa ng'ombe na breeder. Ngĩra Mr. Francis nĩ ndĩkona program na ciakwa ndirĩhagia o mwaka maita maigana. The first time tũrekire program yatũheire andũ 1,836 ngĩũka ngĩmathomithia bure na ngĩmarugĩra tũtindanie nao he andũ knowledge ya ũhoro wa ng'ombe. Mr. Francis akĩnjĩra nĩ gĩko kĩega mũno na kĩu nĩ gĩgũtũma ũrathimwo ona ithuĩ nĩ tũkorwo na compassion. Ngĩmwĩra mũthenya ũcio mũgakorwo mũgĩthiĩ na ni nĩ ngoka ngũnyitĩrĩre ngũteithie tondũ nĩ wateithia igongona rĩakwa. Niĩ ndĩ mũcirika wa kanitha wa Gathoreki na nĩ ngenagio nĩ ũrĩa Bishop mwĩkaga. Ndĩ mũkenu mũno. Ithuĩ twĩtaga Samia Cattle Breeders. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 475 625 kana 0793 733 298. Tũkoragwo kũrĩa Gĩthũngũri. Ũngĩenda kũmenya ũhoro wa ng'ombe, wenda kũ improve ng'ombe ĩrĩa wĩ nayo gwaku,
wenda kumenya gukama iria ringi ukore Samia Cattle Breeders na tutigane twaguteithia na tugagukiria ngathi wengi maundu-ini mothe njina gwaka ciugo ona kumenya uhoro wa guthondeka silage. Yeah. So thank you muno. Thank you very much ni undu wa support iyo. Ngai wa moyo amwike wega na Bishop uthie na mbere na gwika uguo wikaga tondu gwika wega ni kuri irihi. So kuma next week ni tugubanga na kururia ni njugire ndingioka na nguku ikunikuo ni ng'ombe ndi mundu mugi ingioka na nguku itingionekana riu nikio njugire ndingioka na nguku ikunikuo ni ng'ombe ya mbe yuke njoke ni ndehe nguku. So thiaga JCM headquarter na nyinaga ngathigina tau ni ngathie Sunday. Tupigie hao watu makofi mazuri. So hena andu mokire kuma Nairobi na moiga mbeca icio neo ici ni ciaku. Riu ndenda wirorere ng'ombe yaku igitonya muci. Riu cucu ni agia ng'ombe. Si tupigie Mungu makofi mazuri. Niki wa Mwangi ukaa? Niki?